Thabarĩ ya mũthia ya Seargent Nyawira Wachira, umwe wa maabitha a Mbiraru arĩa Makuiriire Mutino-ini wa Ndege Kiumia Kihituku Kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet nĩmĩkĩrĩire Mucii Kwao Itũra-ini rĩa Kagio arĩ Kaunti-ini ya Kirinyaga, na kũrĩa Mbiraru arĩa maraikoragwo makĩrutanĩria na wĩra makorwo makĩyumĩria kũmwe gĩtĩo kĩa mũthia. Family ya Nyawira mauma na ihinda iritũ gũkaya umwe wao ũrĩa mĩaka 6 mĩhĩtũku arĩ Mucii Kwao na kĩoneki gĩa gũkinyanĩria iroto ciake, andũ arĩa acokete na ithandũkũ-inĩ makiuga ararĩ mwana wa kerĩ rũrarĩ na kĩo kĩingĩ. Niseme ya kwamba kifo ukiwa mchungaji unajua. Brigadier Githinji munini wa komanda ruhonge-inĩ rwa Mbiraru Aria-inĩ augĩte gĩkuũ kĩa wĩra nĩ igũtha inene makĩria kũrĩ ruhonge rũrũ. As you all know that Sergeant Nyawira was working with KDF, and before I read the message from Commander, let me pass my own condolence message on behalf of myself and my family to the family of the late Sergeant Nyawira. Poleni sana. I know this is a big loss, not just to the family, but to the KDF, to Kenya Air Force, to the county. As you heard Madam Governor said here, she has lost 2 of her representatives in KDF. She is well represented in KDF, but kupoteza wawili ni pigo kubwa pia kwake. Si kweli? Atongoria age kaunti-ini ino arĩa mauma igongona rĩrĩ matongoretio nĩ munini wa gavana Wachira Gĩthanda, mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ na speaker Mũteti Mũrĩmi, makĩria family ino kũgĩa na ũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ maracakaya umwe wao. I want to send my condolences to the family of the late Nyawira. I want to say one thing that I've noticed with her. She's a bubbly girl, a very smiley girl. So I would say this is my ironetiki. And I would also like to say that God has a reason for everything that happens, and it was bravery for her to represent our county in the armed forces. I once again want to say poleni sana, tuko na nyinyi watu wa Kirinyaga. Just know that it is bravery for all these our soldiers that have been there. They have represented us well. They have been great people. We pay respect and we love their parents for allowing them to go and defend our country. Nyawira aingĩrire tungata-inĩ wa Mbiraru mwaka-inĩ wa 2018 na arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 31. Chapter 40, we are there. His seconds goes to a weak and tired. Gĩtĩo kĩa mũthia kuma kũrĩ maabitha a Mbiraru Nyawira arũthũkĩirio mĩcinga 21. Present. Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtĩkaga wa mbũi wa njaũ.